Kamũira tũraruga ngũrũ itũ na oven, tanamba kũmĩkia oven-inĩ rĩ, nĩ ngwamba kũmĩ pan fry o hanini nĩguo ĩtuĩke brown ihenya. I'll be begging you, baby, begging not to leave. Wathi handũ ndĩhũthĩrĩte ũguo. We ũranyitĩkaga ndagĩka ĩmwe wĩ Naivasha, rĩrĩ rĩngĩ wanja ngari ũraheana ũrĩa ũkwenda. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. Mukileta hiyo report, mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Ateti a Azimio gũtetia thirikari nĩ kwaga kuoya makinya ma kũnyihia thogora wa indo. Ruhonge rwa ndari kuonania atĩ mũingĩ nĩ wanjĩtie gũtiganĩria indo imwe nĩ kwatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Mũingĩ wa Nyahururu gũkenerera thinema ya mathaa matandatũ njogu igĩtitimũrana na obithaa a KWS. Arĩmi a Kĩirũngũ kũrega kwendia macani makiuga gĩthii gĩa Kangaita nĩ kĩramahinyĩrĩria. Cihandĩte wega thaa ithatũ na ota mũtugore nĩ ithaa rĩa gũkũrehera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngakũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chege, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Jumamothi ya mbere ya mweri wa 11 na rĩu tũkĩingĩra mohoro-inĩ. Tukiambĩrĩria atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maugĩte metereire anja kuma kũrĩ thirikari thutha wa mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o kuga mĩcara ya maabithaa nene thirikari-inĩ nĩ ĩrahũthĩka kũrũmĩrĩra ungumania. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kiumia gĩkĩ, Nyakang'o arerire kamĩtĩ ĩno atĩ mĩcara ĩmwe ya maabithaa a thirikari kana yongagĩrĩrwo na maita matatũ bajeti-inĩ, ĩndĩ thutha ũcio maabithaa acio makarĩhwo mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire, no mbeca iria ciongagĩrĩrwo igũrũ hĩndĩ ya bajeti itimenyekaga kũrĩa ithiaga. Mwangi wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. When he calls me, I will answer. Kanitha-inĩ wa SDA mwena wa Umoja tu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. I'll be somewhere working, working somewhere. Nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ekumagarĩtio nĩ atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya kanitha ũyũ na kũngania mbeca cia kũrĩkĩrĩria kanitha ũrĩa maraka. Kalonzo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano marĩ na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akiuga nĩ amakĩtio nĩ ũira wa mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o ũrĩa umbũranĩtie mĩcara ya maabithaa nene thirikari-inĩ hamwe nao president, mũnini wake, mũnene wa watho na angĩ ĩkoretwo ĩkĩongererwo na maita matatũ Hĩndĩ ya ũthondeki wa bajeti na thutha ũcio mbeca ikorĩra gũtekũmenyekana nĩ amegunaga nacio. Na akazungumza kama expert, hakuzungumza kama mimi ambavyo nazungumza sasa hivi. Alikuwa na tabulation, akuwa na figures, extrapolations, expert opinion, na huyo mama akasema mambo ya ajabu. Nyakang'o arerire kamĩtĩ ya mĩario ndoĩ nĩkĩ mũcara wake na maabitha angĩ arĩa marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩgĩna-inĩ kĩa mahũthĩro ma thirikari wongagĩrĩrwo na maita matatũ kuona ndarĩ aracokerio ciũria ciake nĩ ministry ya kĩgĩna. Therefore we are waiting for an explanation. And I think that before we do, we need to, I can tell you, if we can get only 5 Dr. Margaret Nyakang'os in this country. Hamwe na ũguo ambunge ya Azimio maugĩte matikũhetũkia riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano akorwo ndĩkwarĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. We must talk about the cost of living, Your Excellency. Ile kitu ambayo umeona hata juzi, nimesikia mtu atakisema. There is a threat. Your Excellency, you are the vice president that oversaw free primary, free secondary education under Mwai Kibaki. It would be terrible if such a thing can be lost. Under your leadership, ensure that the burden of these Kenyan citizens are removed from their shoulders. Under your leadership, ensure that the school fee that is being planned to be increased from next year, ya high school, haifanyiki tena. Watu wa Nairobi wamesema mukileta hiyo report mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo? Mumeniambia niseme ama nisiseme? Nikimaliza unga niangalie bei ya stima. Kama hakuna kitu mumesema hapo naangusha. Abunge aya marenda mũbango wa kazi mtaani ũcokererie makiuga nĩ gũteithĩrĩria andũ aingĩ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra kaunti-inĩ ya Nairobi na kũngĩ bũrũri-inĩ. Sisi watu wa Nairobi tuko na shida. Kule mashinani naonanga watu wanapatiwa fertilizer. They are given free seeds. Nairobi we don't have shamba ya kulima. Sisi tunauliza kwa agenda yetu ya cost of living, kazi mtaani irudi juu ama vijana. Women empowerment programs ziekelewe pia kwa meza, ili pia sisi watu wa Nairobi tuhisi we are incorporated kwa hii mambo ya cost of living. Ni lazima turudishe kazi mtaani. Kazi mtaani ilikuwa imeajiri vijana zaidi ya 30,000. Inawezekana kurudisha na pia wakawekwa kwenye ama wakatwikwa kwenye county ama kupitia administration. Hamwe na ũguo atongoria aya marenda thirikari ĩrũgamie mũbango wa kũrehe kĩbandĩ kĩerũ kĩa maisha namba makĩenda mawoni ma mũingĩ monganio guothe bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi nĩ riboti. Ona tũrĩ o icio cia thogora wa mũtũrĩre, kwambatĩra kwa mathogora ma maguta ma irio, ma thitima, ma ũkui na ma nyũmba nĩcio icangĩire mũingĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene, na rĩu andũ aingĩ manjĩrĩirie gũtiga kũhũthĩra imwe cia indo ici nĩguo mahũthahũthie mũrigo wa mahũthĩro. Mamwe ma mahũthĩro marĩa mathiĩte na mbere gũtiganĩrio nĩ ũndũ wa thogora wa maguta nĩ maguta ma tawa, ma ndithũrũ na ma betũrũ, makiria kuma thirikari yongerere mathogora magikira ciringi 200. Kuma thirikari yongerera thogora wa maguta ma betũrũ, ndithũrũ na matawa magĩkinyia ciringi 200 harĩ rita kwanjĩrĩria mweri wa kanana, Akenya nao matirahũthĩra maguta. Kũringana na riboti ya rũhonge rũrĩa rũramataga mathogora ma maguta ma betũrũ, ndithũrũ na matawa rwa EPRA, ũhũthĩri wa maguta mweri-inĩ wa kanana na wa kenda ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũhũthĩri wa maguta ma ndithũrũ ũgĩthiĩ thĩ na rita iratĩmĩra mirioni 16, ũhũthĩri wa maguta ma betũrũ ũgĩthiĩ thĩ na rita mirioni 15, ũhũthĩri wa maguta ma ndege ũgathiĩ thĩ na rita mirioni 5, naguo ũhũthĩri wa maguta ma tawa ũgathiĩ thĩ na rita nuthu mirioni. Thank you, Mr. Chairman and honorable members. Rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũrauga mahũthĩro ma maguta mathiĩte thĩ nĩ ũndũ wa mathogora mamo gũthiĩ igũrũ. Again, this is in the public domain that the prices have gone up, and when we try to check how this relates to revenue, you'll see that the fuel revenues have actually declined because of this, among other factors. And then the fuel consumption, and this is data from the Kenya National Bureau of Statistics, is showing that the consumption has actually declined by about 5% for diesel and 3.7% for petrol. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, mathogora ma indo ciothe nĩ mongererekete ũringithanĩtie mathogora ma indo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhetũku na mweri wa 10 mwaka ũyũ. Mathogora ma indo iria cioyaga gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa mbeca cia mũkenya nĩ mongererekete. Harĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ ya 10, thogora wa ũkuui wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 13.6 harĩ igana, thogora wa nyũmba, maĩ, thitima, gas na maguta ũkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 7.8 harĩ igana ũringithanĩtie na mwaka mũhetũku, na ona thogora wa irio na inyuo itarĩ cia njohi nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 7.8 harĩ igana. Rũhonge rwa KNBS rũrauga thogora wa indo mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa 10 nĩ ũrongererekire ũringithanĩtie na mweri wa 9, kũrĩa thogora wa irio na inyuo itarĩ cia njohi ũrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana, thogora wa waru ũrongerereka na gĩcunjĩ gĩa 9.6 harĩ igana, thogora wa nyanya ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 5.4 harĩ igana, naguo thogora wa macungwa ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana. Kuongerereka kwa mathogora maya nĩkuo kũragithirie kĩene baita ya indo iria iragũire thogora mweri ũcio wa 10, indo ta mũtu mũhinyu, mũtu ũtarĩ mũhinyu na mũtu wa ngano iria ciothe iragũire thogora mweri wa 10 ũringithanĩtie na thogora wa mweri wa 9. Mweri-inĩ wa 10 ũringithanĩtie na wa 9, mathogora ma nyũmba, maĩ, thitima na gas marongererekire na gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana kũringana na KNBS. Gas ĩrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana, thogora wa thitima ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 8.3 harĩ igana, na thogora wa maguta ma tawa ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 1.2 harĩ igana. Thogora wa ũkuui ũrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana nĩ ũndũ wa mathogora ma maguta kuongererwo, kũrĩa thogora wa betũrũ gatagatĩ ka mweri wa 9 na wa 10 ũrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana, naguo thogora wa ndithũrũ ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.2 harĩ igana. Thengio Njoroge nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mathomo, arũgamĩrĩri a mathukuru ma mũingĩ maroria thirikari nene kũrĩha mathirĩ marĩa ĩtigarĩtie kũrĩha mwaka ũyũ ma mbeca iria irĩhagĩrwo o mũrutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ o tamu, makiuga thukuru irĩ na mathirĩ maingĩ marabatara kũrĩhwo ma andũ arĩa mamendagĩria irio na indo ingĩ cia thukuru. Imwe cia bodi cia mathukuru ciugĩte irathugunda gũgakuithia aciari mũrigo wa mathirĩ macio mwaka ũkĩte. Charles Gĩkunga Kariũki no atwarĩrĩirie riboti ĩno. Aciari maroria thirikari kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma cukuru cia mũingĩ marĩa magwetanĩtio na mbeca iria thirikari ĩrĩhagĩra o mũrutwo harĩ o mwaka, makiuga macukuru marĩ na mathirĩ ma andũ arĩa makoretwo makĩmakombithia irio na indo ingĩ cia mahũthĩro ma cukuru. Tũrathiĩ na mbere kũria thirikari itũ ĩhote ĩthiĩ na mbere na gũtũrĩha mathirĩ marĩa mararĩ kuo mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira, nĩgetha iria itũmagĩrwo o ciana ikorwo ikĩkĩtĩra ciana thĩinĩ wa mwaka ũyũ, magerie gũtũrĩhĩra mathirĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ũguo tũkahoya thirikari ĩthiĩ na mbere kwaga kũrũgia mwaka ũyũ na thirĩ thĩinĩ wa gĩthomo. Asanteni. O ũrĩa thirikari ĩracerithĩria mbeca ciao, noguo aciari maragĩa na guoya wa gũkuithio mũrigo wamo mwaka-inĩ mwerũ wa karenda ya mathomo. Tondũ twaigĩrwo mũrigo ũcio rĩ, kĩranĩro kĩrĩa kĩho gĩa gũkorwo ĩna free primary school gĩtigũkorwo ho. Koguo tũgũkorwo tũkuithĩtio mũrigo, na ithuĩ tũrenda thirikari ĩrĩhe ũguo ĩranĩire ĩrĩhe, na ithuĩ pati ĩrĩa tũkoragwo tũkuĩte ithuĩ tũkue pati itũ, nayo thirikari ĩkue pati yao. Bodi cia macukuru ma mũingĩ irauga irathugunda kũgayania mũigana wa mathirĩ maya kũringana na aciari macukuru-inĩ. Kũrarĩ na mathirĩ nĩ ũndũ wa challenge ĩyo ya gũkorwo gũtirarĩ na indo nĩ cikĩongererekeire. Kũrarĩ na mathirĩ ona gũtuĩka nĩ tũkĩgeretie in one way or the other, tondũ thirikari ti pasi kuga atĩ ndĩreanĩte, nĩ harĩa ĩneanĩte, nĩ ĩneanĩte ĩgakorwo itikĩrĩkĩte gũkĩrĩhwo. Koguo kau kanini gatigarĩte rĩ, ndĩna manga thirikari nĩ kũrĩkia na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia kũrĩha mathirĩ marĩa makĩrĩ kuo. Mũmbunge wa Rari arahoya arũgamĩrĩri a cukuru kũgĩa na wetereri akiuga o ũrĩa thirikari ĩrongania magoti noguo ĩrathiĩ na mbere kũrĩha mathirĩ mayo. Mbeca iria cia capitation itathiĩte thĩinĩ wa macukuru mĩeri ĩno ĩrĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa holiday ya mathukuru nĩ igũkorwo cionekanĩte na igaikio thĩinĩ wa cukuru citũ, tondũ o ũrĩa thirikari yugĩte kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo free primary education, twĩna free secondary education, tũtiracoka na thutha. Ũndũ ũcio no mũhaka ũikare oro ũguo atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra aciari thĩinĩ wa gĩthomo na gũtirĩ mũciari gũkorwo agĩtio mbeca. Maheanĩte mendekithia maya hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ cukuru-inĩ wa Gacoire Rari iria irakirwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Ona no twende magĩũka Januari makore nĩ gũcenjetie, na at the same time no tũrenda gũkĩhe ciana citũ environment njega ya gũthomera, tondũ already thirikari nĩ ĩra provide mwarimũ, nĩ ĩrarehe mbeca cigwĩtwo capitation, na ithuĩ mbeca iria tũranengerwo twaruta wĩra ũcio rĩ, then mwana ndarĩ na wĩra ũngĩ tiga gũthoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gacoire Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga. Tukiuma Rari tũhiũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa President William Ruto nĩ eranĩire kwandandũrwo gwa thikimu ya ũrĩmi wa mũcere ya Bura kaunti-inĩ ya Tana River nĩguo kuongerera kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ cia Tana River na Lamu, President nĩ arugũrĩtie thukuru wa mathomo ma kothi cia moko Lamu, akiuga mathomo macio nĩ magũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thikimu-inĩ ya Bura kaunti-inĩ ya Tana River, President William Ruto augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra thikimu ĩno kuma eka 12,000 nginya eka 25, ũndũ ũrĩa rĩu ũkuongerera maketha ma mũcere na ngunia 950 na mbembe ciongerereke na ngunia 500,000. This time round hapa kwenu Bura tunataka hizi ekari 25,000 kabla ya 2027 tuwe tunalima mpunga na tunazalisha chakula, ndio mupate chakula na mutusaidie kulisha Wakenya wengine. Ruto augĩte thengia na ũrĩmi ũyũ kũimbia kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ nĩ ũkũbe a Kenya mĩeke ya mawĩra. Hii kazi tutafanya pamoja na nyinyi kwa sababu mnajua njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya ni kusaidiana na wakulima wetu watuzalishie chakula, chakula ipatikane kwa wingi ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ibinda-inĩ o rĩu President nĩ anyabarĩte gwaki wa kanaro ya maĩ ma ũrĩmi iria irathiĩ na mbere gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ iria ĩrĩkĩte na gĩcunjĩ kĩa 53%. Program tumeweka pale pia sisi tunaita the 1000 acre expansion program. Hola iko, Bura iko, ambayo inatusaidia kuongeza sehemu za upanuzi, na hii maji hii itatusaidia Mheshimiwa Rais. Niko na imani wakati tumekaa na wewe State House na tukakwambia kuhusu hii Bura irrigation scheme, ulituwekea immediately 300 million. Na saa hii umetupatia imani na ukasema ile 400 million imebaki utatimiza. Tuko na wewe, uko na foot soldiers, ukitutumizia hii 2027 hata usikuje huko. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Lamu, President nĩ arugũrĩtie thukuru wa kothi cia moko akiuga kothi iria andũ ethĩ marĩthomaga gũkũ ikũmateithĩrĩria kũnyita itemi barĩ gũkinyanĩria cioneki cia thirikari. Ya kwamba hapa course zile zingine mbili ambaye mjumbe wenu amesema tayari nishamwambia Waziri Mvurya, hizo course ya blue economy pia zianzishwe hapa Januari. Nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Ruto augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka barabara itiganĩte iria irĩteithagĩrĩria aikari kwĩthema ũgwati wa kũtharĩkĩrwo nĩ itoi. Kuna barabara zingine tutazitengeneza ya kuweka usalama katika sehemu hii, hasa ile barabara ambayo inaitwa Conclave, ambayo itatusaidia kuzuia watu kuingia ndani ya Boni Forest, kwa sababu wakiingia kule wanahatarisha maisha yao na wanahatarisha mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hivi karibuni atafanya mkutano wa faragha na viongozi wote wa hapa Lamu kuzungumza juu ya usalama, mambo ya amani na mambo ya maendeleo. Atongoria arĩa maumagarĩtie President Ruto icera-inĩ rĩrĩ nĩ vamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua o ũndũ ũmwe na atongoria kaunti-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Masewadia nĩ riboti. Ona rĩu tũkiuma gĩcũa-inĩ tũrore kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa arĩmi a macani kuma itinga rĩa Kangaita maugĩte matikwendia macani mao kumana na ikinya rĩa itinga rĩu rĩa kũmarenga kiro gĩa macani o harĩ kĩondo, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmauna guoko. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte arĩmi marũrũngane, mahingĩrĩria rori ya gũkua macani, maingata ndereba na karani kinyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga waranĩirie nao. Na ta ũrĩa Boni Wathuku aratũtarĩria, KTDA rauga arĩmi maratinio nuthu ya kiro ya macani kumana na maĩ marĩa marĩ macani-inĩ. Ceceni-inĩ ya macani ya Kĩairũngũ wodi-inĩ ya Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thũgũrĩ ya macani nĩ ĩrũgamĩte thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga atĩ matikwendia macani mao nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũrengwo kiro harĩ o kĩgara kana kĩondo kĩa macani. Arĩmi aya a itinga rĩa Kangaita mambĩrĩirie na kũhingĩrĩria rori, maingata ndereba na karani, makĩenda ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ kũmatarĩria gĩtũmi kĩao gĩa kũrengwo gĩcunjĩ kĩa macani mao. Ũmũthĩ rĩ, rori yoka, rori yoka rĩ, twamera okorwo matigũtũtinia nuthu rĩ, okorwo nĩ kiro ĩmwe, rori ĩtĩrauma vandũ varĩkũ, ĩtĩrauma vandũ, na nĩkĩo ũrona tũmĩbingĩire kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ, na ĩtĩrauma aba, ĩrauma aba ona twatinio ngiramu cigana 5. Noigua na tũmarakaru mũno, na nginya manager ũcio wa Kangaita eroke vandũ varĩkũ. Rori nĩ tũregire nayo na tuuga rori nĩ itũ, kiro nĩ itũ, na twabinga center, center nĩ itũ. Tũtina thĩna, tugire mũthenya wangu nĩ wangu, na tuuga atĩrĩrĩ, kaba cai ũrĩa wa ũmũthĩ tũthondeke wa rũciũ. Arĩmi maugĩte atĩ hau kabere marengagwo ngiramu 500 harĩ ikũnia rĩa macani, no kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa 11 rĩu makoragwo makĩrengwo kiro 1 harĩ ikũnia rĩa macani. Nĩ tũrathũkũma cai tũkiuragĩrwo, tũgacoka tũgoka tũkareta centa ĩno, tũgatinio kiro 1 be kĩondo gĩkĩ nyitĩte, na tũratinagio nuthu. Rĩu niĩ nĩndĩraigua ndĩna ruo mũno nũgamĩrĩire akũria akĩrĩa athũkũmi, tondũ tũhacũra, ndĩrahacũra kamũtu gaka ciana ciakwa cione gĩa kũrĩa, no rĩu nginya ira mbeca itĩnakinya cia kuona mũtu, ciana iria na ng'aragu. Nĩ ndeto marakarĩtie makiuga atĩ kũrĩ andũ marenda kũmahũthĩra ũru na kũiya thithino yao, makiuga atĩ matiramenyithĩtio igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ. Kwoguo tuiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ moka gũtirĩ cai tũkwendia unless macokie cai ũrĩa maragũraga, tondũ matiatwĩtire matũiguithie gĩtũmi gĩa gũtũtinia nuthu kiro. Tũgerie gwĩta kiro 1, tũgerie gwĩta director ndaroneka, twageria gwĩta manager ndaroneka, tweta chairman wa center nĩ agire gũka. Kwoguo rĩ, niĩ ona mbere ingĩamba gũcokeria Inooro ngatho, tondũ despite kũrega kwao nĩ matũma bado mũgambo witũ wĩke atĩa, ũiguĩke. Mwaka mũthiru maracoka marauga atĩ nĩ tũgũcokerio kathandũkũ, tũrarega. Rĩu ũndũ ũyũ ithuĩ tũmaregu na tũmaregu ithuĩ takũria, gĩtũmi ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabinyĩkĩrĩra, mũcũthĩrĩrie ithuĩ tũbibinywo nĩ factory, tũcoke tũbibinywo nĩ uchumi ũrĩa ũbana. Marĩ na matũkũ ya arĩmi aya maugĩte atĩ matikwendia macani mao o nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kangaita ũkaranĩria nao, na matigwĩtĩkĩra kũrengwo kiro ya macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩairũngũ Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Laikipia gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka abithaa a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka na njogu mwena wa Asian Quarters Nyahururu, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie aikari a mwena ũcio. Aikari magĩire na mweke wa kwĩyonera njogu ici irĩ hakuhĩ, ũndũ ũmwe na gũcanjamũrwo nĩ nditimũrano ĩyo, gũkũ magĩteta nĩ kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra cia njogu mĩgũnda-inĩ yao. Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno ya gĩcanjama Nyahururu. Ĩno nĩ mbĩtĩka gatagatĩ ka maabithaa kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka magĩthima na hinya na rũru rwa njogu iria kũratuĩka ciumĩrĩte kuma mũtitũ-inĩ wa Shamanei. Nĩ kũrokire kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ kũrokire njogu Ngĩthiĩ gũtwara ng'ombe ndacikora ciĩ mwena harĩa center ya rehab ĩrĩ. Andũ a Asian twĩ gũkũ tũgĩciĩrorera na ciana rĩu no tũrarigwo atĩrĩrĩ, njogu ici irarega kũigua nginya thigari nginya mĩcinga rĩ, karĩ njogu cia mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ndona hena ũritũ mũnene mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere hena thigari 6 na ciothe ciĩna mĩcinga, na ona cikĩhũragĩrwo rithathi gũtirĩ ona ĩmwe ĩrenyenya. Kwanza handũ hacio rĩ iroka na kũrĩa thigari rĩ. Mbĩtĩka ici ihanĩkĩire estate-inĩ ya Asian Quarters Nyahururu, maabithaa aya makĩgeria kũgirĩrĩria njogu ici kũingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Gĩkundi kĩa aikari nao maumũrũkĩte thutha wa kũigua mĩrurumo ya rithathi na mekinyia ho kwĩrorera gĩcanjama gĩkĩ kĩa mwanya. Njogu rĩu ciũkĩte nginya mĩciĩ tũraikara nao. Ũmũthĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ ciana cikĩũra ihenya tondũ njogu cirahũrwo na mĩcinga na itiraigua nginya mĩcinga. Icio njogu korwo no mũhote gũciona wega ciuma gũkũ, njogu rũru rwa njogu, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tũrĩ aikari. Ciatutha nginya rũgiri rwa thitima haha na nĩ ikũhora irio cingĩre ciarega, ciratwarwo ona kũu rũgongo igacoka igacoka. Nĩ njogu ciĩna ũru mũingĩ na ciĩna ciana, ngwĩciria nĩkĩo cikĩrĩ na bunjo. Andũ nĩ mokĩte gwĩciĩrorera biũ nginya twana, ngari cihũrĩte harĩa, kũrĩ andũ maragĩtĩki tarĩ advantage magagĩũka kuona njogu. Rĩu nĩ ndona nyamũ ici nĩ njũru mũno igĩũka gũkũ tondũ nginya nĩ iratengeria igatengeria nginya thigari cia ngĩmu mũthenya barigici, na rĩu nĩ tũrenda ũrĩa tũngĩteithĩrĩrio nyamũ ici ciehute gũkũ. Matarĩirie gĩtangĩko kĩrĩa arĩmi matũngĩtio tharĩkĩra-inĩ cia njogu ici mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, rĩu makĩenda thirikari gũcithamia. Korwo kwahotekeka ũhoro wĩgiĩ njogu tũtikwenda gũciona tondũ rĩu ciroka ona ciarwo nginya na mĩcinga itiraigua na hanini. Nĩ twehererio njogu, nĩ twehererio njogu, nĩ twehererio njogu. Ta rĩu ona ũngĩrora okorwo nĩ ta haha rũgongo nĩ ithũkangĩtie waru mũno. Ngwĩciria nĩ ũrakĩona ũrĩa gũkoretwo na kariũa, nĩ gũkoretwo na ng'aragu, no rĩu thaa ici handũ ha ithuĩ tũthiĩ tũgethe kawaru karĩa twĩhandĩire rĩ, nĩ ithũkangĩtie ona ikarĩa. Gũkũ ciathũkangia rũgiri ruothe rũrĩa rũthondeketwo area ĩno, hatirĩ handũ hena rũgiri. Na rĩu area ĩno no twende nginya ũrĩa thigari cia wildlife cingĩtũteithia tondũ gũkũ gũtirĩ nginya kĩndũ tũrĩmaga, nĩ nginya nũgũ nginya nyamũ ciothe cia gĩthaka itũrĩagĩra kila kĩndũ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrutaga. Ithuĩ tũkĩrĩ kũ rĩu ithuĩ twang'athĩrio ciang'athĩria thigari rĩ, ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ithe ititũhũre. Ĩni. Rũru rũrũ rwa irumia thĩ rũthimanĩte hinya na maabithaa aya kwa makĩria ma mathaa 6 ona gũtuĩka nĩ icokire gũtorio na ciacokio gĩthaka-inĩ kĩa South Marumanet. Kwĩragwo gũtirĩ ũndũ njogu, no njogu ici cing'athĩirie acirangĩri rĩu magĩthaka mũthako wa mbĩa na nyau gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Aikari a itũra rĩrĩ makĩyũria kwao kwega nĩ nakũ. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Asian, gũkũ nĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkiuma kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia tũrore kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa bamĩrĩ ya abitha ũmwe wa borithi yũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũmenya kũrĩa mwana wao arĩ thutha wa gũkorwo matamuonete kana kwaranĩria nake ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 rĩu. Kũringana na Ann Waja ũrĩa nĩ mũtumia wa Joseph Mbugua Wanjeri, mũthuriwe orire thutha wa kũmũhũrĩra thimũ mahinda kwa mahinda akĩmwĩra nĩ araturwo nĩ mũtwe, akĩongerera atĩ thengia wa kũhũra riboti kũrĩ anene ake hatirĩ ũteithio atũmĩirwo kana gũtwarwo thibitarĩ. Njenga wa Wambui nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũtumia na arata a abithaa wa borithi Joseph Mbugua Wanjeri mokĩte kũmwetha mwena wa Turukana amu kuma oke gũkũ orire mĩeri 5 mĩhĩtũku na ndoĩ kũrĩa arĩ. Mzee wangu alipotea since 14 May hadi leo hajaipatikana. Tumemaliza miezi 5, nimekuwa nikiulizia, nikienda hadi station naambiwa tunatafuta, mwezi imeisha, wa pili, wa tatu, hadi leo ni miezi 5. Ann Waja mutumia wa Wanjeri augite thengia waria othe mokire na muthuriwe guku Turukana gukorwo macokete mĩciĩ yao, muthuriwe ndari acoka kana kumuhurira thimu na ona anene ake matimwiraga kuria ari. Wao wasiponisaidia nitapeleka ulalamishi yangu wapi tena? Na ni hao walikuwa na yeye na alikuwa duty, si ati alikuwa shughuli zake. Thutha wa kuria komanda wa kaunti ya Turukana Daniel Kinyua uhoro wigie Wanjeri augite we ndoĩ ũhoro ũmwĩgiĩ amu nĩ mwerũ mwena ũcio No kwĩ mĩtaratara ĩrũmagĩrĩrwo rũhonge-inĩ rwa maabitha borithi gũkũrana kana mũndũ nĩ kũra orĩte, na mĩaka 7 ĩgĩthira nĩ makoragwo mamenyete. Kitambo ifike mwaka 7, kwa hii muda hii yenye amekuwa akitafutwa hapa nyuma, tunaweza amini wamefanya kiasi utafiti kiasi gani, ndiposa sisi pia kama marafiki na familia turidhike ya kwamba mwenzetu ako karibu, ila ni mahali tu amezuiliwa na atakapopatikana tutamuona. Thutha wa kũria komanda wa kaunti ya Turukana Daniel Kinyua ũhoro wĩgiĩ Wanjeri, maugĩte amerite we ndoĩ ũhoro ũmwĩgiĩ amu nĩ mwerũ mwena ũcio. No kwĩ mĩtaratara ĩrũmagĩrĩrwo rũhonge-inĩ rwa maabitha a borithi gũkũrana kana mũndũ nĩ kũra orĩte, na mĩaka 7 ĩgĩthira nĩ makoragwo mamenyete. Wanjeri alikuwa rafiki wetu wa karibu, si mtu ako na makosa na mtu hakukosea mtu yeyote. Tunaomba tu kama serikali inaweza pia bidii kutafutia sisi watu petu. Mongereire atĩ aratwire augaga nĩ araturwo nĩ mũtwe, na ona thengia wanene ake kũmenyithio ũhoro ũcio mamũtũmire ngari mwena ũyũ ĩmũgĩre aguthũkio thibitarĩ tirĩ ũteithio matũmire. Wanjeri ararutĩte wĩra ceceni ya borithi ya Lodwar kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mbere ya orĩte. Komanda wa borithi akiuga ũthuthuria wa kwenjera kũrĩa arĩ nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga nĩ riboti ona tukehoka family ĩyo nĩ kuona mwendwa wao. No ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu. Rĩu no ikĩreka rĩa mbere twatiriha nĩ tũracokereria tũrĩ na mangĩ hamwe na riboti ĩno. Na tũgĩcokereria Kambuni ya Direct Line kũhe maabitha 1400 gĩthomo gĩa kwandĩka riboti cia mĩtino ya barabara. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wĩ hau wĩna kĩa ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kana nĩ ya bedroom 1, bedroom 2 ona kana bedroom 4. Mutare mathabu nao urute 30% nao makwe 70% urihage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩgĩre na gwaku. Ondokea rent pole pole na Promito Limited. Anĩrĩria na Promito Limited kũhĩtũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Ndoiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kibandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet, ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Tũhiũke kũrĩa Gatũndũ kũrĩa aikari a Gatũndũ ya mũhuro arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ maĩ ma ndemu ya Karimĩno morĩtie thirikari ĩmarĩhe kũringana na thogora wa mĩgũnda wa ihinda rĩrĩ. Maugĩte kumana na kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre mĩgũnda ĩno ndĩbatiĩ kũgũrwo nĩ thirikari ta ũrĩa yagũragwo itĩna-inĩ rĩa mbere. Macĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtanĩtwo nĩ atongoria ma rũhonge rwa maĩ rwa Athi Water kĩthĩinĩ gĩa Kĩriko Gatũndũ ya mũhuro, aikari arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ maĩ ma ndemu ya Karimĩno nĩkuo maikĩtie iteta makĩũria thirikari kũmarĩha mĩgũnda yao kũringana na thogora wa rĩu. Na rĩrĩa tũragũrĩrwo mirioni 2,500 rĩ, tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ kũria mĩgũnda rĩ, tũraigua tũrenderio mirioni 4. Mirioni ici twagũrĩrwo rĩ, nĩ igũtũteithia gwĩ kũndũ igũtũtwara, ithuĩ tũgũtigwo tũtarĩ handũ ha gũikara na nĩ twaneanire mĩgũnda itũ. Nĩ andũ ti akenu nĩ ũndũ wa damu ya Karimĩno. Maitũ anjĩraga damu yokire gũtũthĩnia handũ ha gũtũtongia, tondũ mũgũnda hĩndĩ ĩyo 20 tũrarĩhagwo 2018, mũgũnda gũkũ on the lowest wendagio 4.5 4 million 4.5 million, no mbeca iria tweheirwo andũ maheirwo ciarĩ 2.6 million per acre. Koguo mũndũ agũraga 2.6 milioni haha agĩthiĩ next akerongere milioni 2. Aikari aya maugĩte kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ene mĩgũnda a itĩna rĩa mbere magũrĩirwo mĩgũnda yao tiguo aya mabatiĩ kũgũrĩrwo kuona ona thogora wayo nĩ wambatĩire. Niĩ ngwenda kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo, moe mĩgũnda itũ tweherio maĩ-inĩ na tũrĩhwo indo citũ wega, tũtikarĩhwo na limit ĩrĩa arĩhĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ thaa icio hĩndĩ ĩyo marĩhĩte limit hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtu waimaga 90 wainimaga 90 na rĩu ũraima 200. Matũrĩhe na limit ya rĩu tondũ maũndũ mothe me igũrũ. No mbere mambe matuĩte mũcemanio matwĩre maraingĩra maroka gũtwera mĩgũnda atĩa nginya ha na value ĩrĩa maratũrĩha nayo, twambe tũiguithanĩrie mbere ya gũka gũtonya mĩgũnda-inĩ itũ. Aikari aya arĩa maugĩte maĩ ma ndemu nĩ manjĩtie kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na gũkunĩka mĩmera ĩrĩa mabandĩte, maikĩtie makaya makiuga marenda metwo mũcemanio wa gũtarĩrwo indo ciao na ihenya nĩguo meberanĩrio na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire, ĩndĩ gũgĩkwo ũguo wothe gwĩkwo na mũtaratara na kĩboto. Nĩ ũndũ ũmwe wĩ maĩ-inĩ biũ na nĩ kwarĩ njeherio so gwĩ thirikari kwĩ mbeca ciaumĩte cia thirikari andũ arĩa me maĩ-inĩ meherio, no mokire makĩrenga mũciĩ wakwa makĩndarĩra nyũmba imwe na ici ingĩ magĩtiga. Nĩ ndamarũgamia ngĩmera nĩ ndarega kũhagario rĩngĩ, kwoguo rĩ nĩ ndarũgamie matigũtara kũndũ kũu rĩngĩ, ngĩkiuga okorwo nĩ megũtara matare guothe. Ota tutikwenda kũmona mĩgũnda-inĩ itũ, mambe matwĩte mũcemanio, matwĩta matwĩre maratũrĩha indo citũ atĩa, tondũ nĩ mabatiĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩ maratũrĩha na limit ĩigana atĩa, no ti kũingĩra mĩgũnda o ũguo na kwenda gũka o nĩo maratara indo. Thirikari ĩratanya kũiyũkia eka 600 iria ithiũrũrũkĩirie ndemu ya Karĩma ĩno nĩguo gũtabania mĩhang'o ya kũgitĩra ndemu ĩyo barĩ ũcenjia wa rĩera, ĩmwe yayo arĩ ũbandi wa mĩtĩ. Thaa ici kũringana na ithaburi rĩrĩa tũraheo rĩa kũgũrĩrwo mĩgũnda itũ, tũragũrĩrwo mĩgũnda ĩno beco, na tukĩgũrĩrwo beco gũtirĩ kũndũ mbeca igũtũteithia, icio nĩ cia kũrĩa na nda. Okorwo ĩka ĩmwe yagũragwo ciringi 2,600,000, yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi 10,000,000 ta ũrĩa kũrarĩhagwo kũrĩa Gatũndũ South, tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere tũrĩhwo ciringi 2,600,000, whereas kwa Uhuru Kenyatta kũrĩhwo 10,000,000. Ũguo ithuĩ tũtirarĩ na ũru na tũtirĩ na ũru na thirikari, ta tweherio gĩthayũ tondũ nĩma twĩna mathĩna maingĩ mũno maĩ-inĩ maya. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya morĩtie maobitha a Kenya Water matige kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao makanjia kũthima ona matamorĩtie, amu nĩ gĩko kĩngĩthararia mĩtaratara ya kũrĩhwo kwa mĩgũnda yao nĩ thirikari na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Macewadia nĩ riboti ĩyo. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte matũũra-inĩ ma Juja na Thika thutha wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra macio merĩ kũmomoka. Ndaraca ĩno ya rũĩ rwa Ndarugu ĩramomokire thutha wa rori ĩrakuĩte mahiga kũhata, na rĩu aikari maroria kana morĩtio macarie njĩra ingĩ cia kumĩrĩra kinyagia rĩrĩa ndaraca ĩyo ĩgakwo rĩngĩ. Abdul Hakim Gacago nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũkui matũũra-inĩ ma Juja Farm na Komo ĩrũgamĩte kuma mũthenya wa ira thutha wa rori ĩrakuĩte mahiga ĩkiuma Juja yerekeire itũũra rĩa Komo kũhata ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Ndarugu na kũmĩmomora. Maabitha a rũhonge rwa kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mekinyĩte na kũhonokia ndereba Natani Boy kuma rori-inĩ ĩyo. Twatĩki kahinda kanene gũteithũra kana gũkwamũra ngari ĩno tondũ yuma na mũrigo igũrũ, so twetereire yambe ĩcenjanio mũrigo ĩcoke nĩ ĩgũtuĩte biringi imwe cia magũrũ, so yabidi nginya biringi ciambe tũmenya tũgũci reinforce nĩguo twahota gũcoka kũmĩruta. Maobitha aya mahoete aikari gwĩthema kũringĩra ndaraca-inĩ ĩno kuona nĩ ũgwati makĩria rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura. Kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici hena ũgwati tondũ mbura no ĩrenderea kura na ndaraca rĩu nĩ yathũka, so tũngĩhoya aikari a mwena wa Juja Farm na mwena wa Komo arĩa mena makari mambe matige kwamba kũhũthĩra njĩra ĩno kamũira ĩturĩtwo. Koguo nĩ ingĩamahoya na gĩtĩo ma take their time, okorwo nĩ gũthiũrũrũka ona kaba ũthiũrũrũke njĩra ĩrĩa ya Thika kana ĩno ya Juja, koguo ma take their time tondũ twahinga handũ haha. Aikari maugĩte mũtino ũyũ ũrũgamĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya amu ndaraca ĩno nĩyo aingĩ maringagĩra makĩingĩra na kuma matũũra macio merĩ. Tũteithagia tondũ nĩho tũgeraga tũkĩringana Juja Farm tũgeraga njĩra ĩno tũkĩgera indo na gũkũ nginya ngari ici cigeraga cikĩgera mahiga na gũkũ ũguo kĩu ndaraca ĩno ĩngĩkorwo ĩ thũku nĩ twaga njĩra ya gũthiĩ tondũ gũtirĩ ndaraca ĩngĩ. Aikari rĩu makaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmakĩra ndaraca ĩno amu nĩ ĩteithagia mũno harĩ ũkũria wa matũũra. Kũu nĩ ndaraca ĩngĩ ĩno ndĩkũ nĩ ndĩgwĩkwo repair tondũ yanekwo repair kuma 1968 kĩo tũngĩhoya tũheo ndaraca ĩngĩ nĩgetha ĩhote gũteithia itũũra rĩrĩ ritũ. Kĩguo tũhoe thirikari nene kũgũtĩra MP witũ Alice magerie kũharakisha na tũthondekera barabara tondũ nĩ ĩhũthĩkaga mũno gũconnect itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Komo na itũũra rĩrĩ rĩa Juja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Thengio Gacago. Nakuo kũrĩa Naikuru nĩ kũrarĩ na gĩcanjama thibitarĩ-inĩ wa Nakuru War Memorial, aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio makĩenda gũcoka wabici ciao makiuga wagatano kiumia kĩhetũku nĩ marutũrũrirwo kĩa hinya nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkiuga mũgũnda ũcio nĩ wayo. Maugĩte ona thengia wa igoti gwathana macoke mararutũrũrirwo nĩ nyanake iria ihumbĩrĩte ũthiũ nĩguo itikamenyekane, na mbere ĩyo ĩrambĩte kũmahũra mbara ya gĩthigithanio. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũthenya wa gatano thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Memorial arĩa marutaga wĩra gũkũ makĩingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa mũgũnda waguo ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ na thirikari ya kaunti makiuga wa gatano kiumia kĩhetũku nĩ marutũrũrirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru na ĩkĩoya ũtongoria makĩongerera atĩ macokete thutha wa igoti gwathana macoke no makagirio nĩ nyanake ihumbĩrĩte ũthiũ. We decided just to pray, and we were on our knees, and as we were praying, then Our advocate was wakili wetu alikuwa huko nje, and then all of a sudden kukakuwa na county askaris wengi sana. They came in vehicles and 3 police from the Kenya Police. Tumepata kutoda kitu 440, so tukiwa ndani, tukiwa ndani tumeingia tunasherehekea at least ushindi manze, God ametupigania, tumerudi kazi kwa unajua at this particular month ama year vile unaona as watu wako jobless, unaona, so at least hii ndo mali tunajua tunapatanga riziki yetu. So in that process tukiwa kule ndani tukasikia tu mapolisi wamekuja tu akatuambia hatuna ati tutoke, kila mtu atoke nje. Watho ũcio warutirwo nĩ igoti rĩa mĩgũnda tarĩki 2 mweri wa 11 kũhĩtũkĩra mũcirithania Millicent Odeni ũrĩa woririe komanda wa Naikuru ya irathĩro atigĩrĩre aruti acio a wĩra nĩ macoka thibitarĩ-inĩ ũcio. Order hii ni pressure ya OCPD. Mpaka kwa mochari. Ile tulileta jana ni different. Ya Tuesday is different. Sasa hii ya leo inasema OCPD to supervise and assist the plaintiff Daktari wa assess Memorial Hospital. It's here. That's the kama the same police wenye wanastalia kutupatia ulinzi ndio wametupiga na tear gas na kila kitu, wana allow the guns kuingia ndani na hao si wakanjo. So kwa nini sasa sisi wenye tu tuko innocent tumekuja hapa tunafanya kazi hapa, we are not thieves, we are not goons, wanatufukuza na wana allow the goons kuingia ndani. They are also asking Bwana Kindiki, this is not the police force that we expected. We expected a police force that applies equally the rule of law. That if I'm offended, I go to court. If I'm given an order and it directs the OCPD to take action, to take me to a place, anafanya hivyo. Lakini sasa ikiwa kila mtu atachukua sheria mkononi mwake na kuleta watu ambaye wanakuja kupora hospitali. Thibitarĩ ũcio wa Naikuru War Memorial wĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 25 na ũragucanĩrio nĩ ene thibitarĩ na thirikari ya kaunti ya Naikuru arĩa marauga ene thibitarĩ ũcio mayũkirie mũgũnda ũtarĩ wao na nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja marũa mothe megiĩ gũkomborwo kwa mũgũnda ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga Wambui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, abithaa 1400 a traffic nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa mwanya kĩa wandĩkithia wa riboti cia mĩtino ya barabara kĩrĩa gĩtambĩtio nĩ kambuni ya Direct Line Assurance college-inĩ ya mathomo ma borithi ya Kĩganjo. Muthuthuria wa kambuni ya Direct Line Assurance David Njoroge augite mathomithĩtie abithaa aya tondũ nĩo mandĩkithagia riboti iria icokaga kũhũthĩka nĩ kambuni cia insurance nĩguo kũrĩha arĩa magĩa kana makuruhana mĩtino-inĩ. Oho augite kambuni ĩno nĩ gũtambia mathomo ta maya kũrĩ anyiti itemi angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ nĩ twagĩa na gĩikaro kĩega na nĩ twa thoma, nĩ twacenjania meciria na twanyitanĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩa accident kana mũtino wekĩka wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkĩka. Kuma haha twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ megũthiĩ na nja na nĩ mekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha o mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo onete mũtino bara-inĩ one kĩhoto gĩake, ahote kuona nĩ acugurikĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, nayo kambuni ĩtheme kuma. Na kuo kũrĩa Kĩrĩnyaga mũndũ ũmwe nĩ akuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Kabonge Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Kagumo gũthiĩ Karatina thutha wa ngari ya gũkua mĩraa kũũthana kĩongo gwa kĩongo na pickup mbere ya ĩgũthĩte mũtwarithia wa nduthi. Mwena wa Kagumo ĩrorete Karatina. Na mutino uyu kihanĩka no tukuonaga tondu twaigua kuguru gũtagwatũrĩka tukwirorera tuona ngari ya pickup ĩbĩrĩrĩkĩte igũrũ na yaringa mũndũ wa nduthi no mũnyakane atĩ Ngai nĩ mwega mũndũ wa nduthi nĩ ahonoka no twĩna kĩeha nĩ tondũ nĩ twate mũndũ ũmwe na acio angĩ nĩ matwarwo thibitarĩ. A mĩraa nĩ mareka mehĩtia manene mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na thabarĩ tondũ kwa andũ acio nĩ megũthiĩte na thabarĩ ĩrĩa yagĩrĩire matingĩatũma kũgĩe na gĩkuũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyuma kwendia majani center ndagĩka 10 ũguo ciahĩtũka mutumia tu manake etagwo wa Mbura ni anjira ati Mary ici ngari cia mĩraa anjira ũguo ndamwĩra we ndereke tũthiĩ tũinũke o tũthiĩte kũinũka ĩ twaigua pa Rĩu tũigua paĩ tũigua tũcoke. Rĩu na mũndũ magwitũ moka marĩte makiuga woi mĩrĩ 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 moka mangora niĩ ndĩca ndoka ndona ngari ici ai ici nĩ ithiaga ũru ngari ici cia mĩra. Njĩra ĩno ona ithuĩ twĩ wananchi twĩna haki ya kutetea barabara ya kwetu. Gutire mundu na gitumi gia gukuaga ovyo ovyo tondu kuu ni kuraga ni ta kuraga ari mundu ucio oragwo ni accident na nio makosi mathiaga uru piu. No riu ngari ici cia mĩraa nĩ icokete gũkoragwo ikĩhĩtũkĩra njĩra ĩno na mabenya mate mega eku tũtuĩke magũkorwo tũkiuga ngari ĩrĩa ĩna mabĩtia nĩ ĩno ya mĩraa tondũ nayo nginyagia mabenya arĩa makoragwo makĩthiĩ namo ti mabenya mega ku tũtuĩke magũkorwo tũna mũtaratara wa gũkorwo tũkĩthiĩ na mũtaratara ũrĩa mwega thĩinĩ wa barabara. Na tũgĩcokereria timu ya Ndudute kũhũra Karioko wa Zena bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ cia Naivasha cia mũbira wa magũrũ. Una feel aje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga *487 *3# nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Neanai mathĩna manyu mothe kũrĩ mwathani nake nĩekũmũgitĩra. Nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ wĩkaga, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũratũrũĩrĩra, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũratũhotanĩra. Nĩ wega kwambararia Jesu na mũndũ ũmwe arũgame mwanya-inĩ anine maroho maya mothe thĩinĩ wa family. Thabatũ nĩ ya tarĩki 5 wa 11 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Jehova Ngai ndacereirwo gũgwĩkĩra ũtonga thĩinĩ waku. Kũrĩ na ũndũ mwerũ Jehova Ngai wa Isiraeli aragwĩkĩra, we ndũcereirwo. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Down Home atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Wĩna broti ĩna title deed na ndũrĩ na mbeca cia gwaka, horera tondũ twĩna mũtaratara wa joint venture harĩa tũragwakĩra nyũmba cia gũikara kana cia gũkombora tũkarĩhanagia thutha. Twakaga apartments, bungalows, mansionettes na nyũmba ciothe cia gũkomborithia. Kĩrĩa kĩrendekana no title deed ya mũgũnda na ithuĩ tũgagwakĩra your dream house. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0717 500 100. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Maridadi Motors Limited, ahotani a ngerenwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards riu ni marakumenyithia ati wina mweke wa kuigithia mbia ciaku nao wionagire faida o mwisho wa mweri. Murimi, riu ni hindi ya bonus na bonus yukaga rimwe mwaka. Igithia mbia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri uriinukaga ukihuhaga tumiruri tondu kiveti nĩ sawa. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ investment, macerere Ridgeways, Kiambu Road. Thimũ nĩ 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha nĩ kwĩbanga. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu, sasa tumepatana. Unasikia uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie, uliendaje ukachambua magame? Juu hii yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league, nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja, like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria rĩu tũmũrĩke cia iharo-inĩ, tũmenye na kũu ũrĩa gwatinda. Na tukiambĩrĩria, mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia rigi ya Naivasha ikereka rĩa semi-finals igathakwo rũciũ, kũrĩa ngucanio ya mbere ĩkagomania timu ya Dafifi ya wodi ya Maela ĩrĩa ĩkanyita ũgeni timu ya Dudu Tech kuma wodi-inĩ ya Hell's Gate. Ngucanio cia mbere cia semifinals, timu ino kana timu ici ihotete ihotanĩte na mbaũ 4-1, nayo Dudu Tech ĩkagũtha timu ya Kariokor na mbaũ 2-1. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo gũtirihwo mweri ũkĩte. Hii tournament kitu moja imetuleta pamoja, kitu ya pili imehakikisha at least tumereduce kutumia hii mdawa za kulevya, na kitu ya tatu imeleta umoja. Ile umoja tulikuwa tunaona siku za kitambo, watu wakikuja kwa kijiji pamoja. Hii ni kitu moja imefanya tukumbuke umoja ni nguvu, na unapata watu wanajitokeza kwa nguvu. Tukizingatia ama tukiendelea kufanya hii mambo ya kuonyesha hizi talanta za vijana wetu, siku za usoni huwezi jua, kijana mmoja anaweza toka hapa, labda aingie Premier League, aende akachezee kule, ama pengine labda hata aende akachezee nchi za ng'ambo, huwezi jua, lakini Nakuo kũrĩa Laikipia, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtabanĩtie mbĩtĩka cia mũthako wa golf kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club, ũrĩa ũgucĩrĩirie athaki 145 kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthako ũyũ ũrongoreirie kũngania kĩgĩna gĩa gwakĩra ciana iria itetwo nĩ aciari o hamwe na airĩtu arĩa mahonoketio kuma ihiko cia tene na mũtugo wa kũhikithio kĩa hinya. Riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia. Ũrũgamĩrĩri wa mũthako wa gofu ũrongoreirie kũngania kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 iria igũkorwo ikĩhe ciana 128 ũikaro, irathi na wabici, hamwe na gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra gĩthomo, irio na nguo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũthako ũyũ, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 12 cia waki wa mũciĩ ũyũ, na nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũharĩria mathako matiganĩte nĩguo kũngania kĩgĩna kĩa maũndũ marĩa mataigĩirwo kĩgĩna kĩnene bajeti-inĩ ya kaunti. Kaunti ya Laikipia already nĩ tũkomitĩte makĩria 12 million iria tũkwamba gwĩkĩrĩra harĩa kũigĩrĩra, na nĩgetha twambĩrĩrie gwaka dormitory cia imwana na dormitory cia airĩtu, twĩke tũ separate ũrĩa ciikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkũhe riri ũrĩa wagĩrĩire. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ kũrĩ na ithugunda rĩa kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ gwakĩra akũrũ arĩa matiganĩirio nĩ bamĩrĩ ciao nĩguo kũmahe mweke wa gũtukana nĩguo kũmaninĩra ihoru. Nĩgetha tũthondeke atongoria a rũciũ mena skills, mena maũndũ mega, na nĩkĩo o kũu center nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka nginya thibitarĩ, a dispensary, nĩ tondũ ciana imwe nĩ iriũkaga irĩ sexually harassed, iria ingĩ nĩ cia kuma street boy, street, our streets in the towns. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Laikipia Jacinta Kole augĩte mathurĩte mũthako ũyũ wa gofu nĩguo kuonereria mũingĩ atĩ nĩ mũthako wa bata na ũngĩthakwo nĩ andũ aingĩ, kuona namba nene ya arĩa meyumĩrĩtie gũthaka ũmũthĩ. No njuge golf ti andũ arĩa akũrũ, golf nĩ ya mũndũ wothe. Na reke tũtige gũkorwo na notion ya kuga atĩ golf nĩ andũ arĩa akũrũ. Ona ithuĩ nĩ tũra participate ta youth na Mbeũ njĩthĩ. Arĩa manyitĩte itemi mũthako-inĩ ũyũ maugĩte nĩ mũthako wanakorwo ũkĩoywo ta wĩ wa itonga na andũ akũrũ, ĩndĩ ona ayuthi no makorwo makĩũthaka ta mũthako ũngĩ. Wafadhili ambao kupitia hii tournament tunaweza kuwa attract ili waweze kutusaidia, wana partner na serikali ambacho serikali imetoa na wao wanachangia, ndo tuweze kufanya mabadiliko kule. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mefungwa na hau mwiroreri niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi. Tũcokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha twakorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ. Ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ũgĩe na wikendi njega. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chegenia, na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ hĩndĩ mbĩtĩka ya Arsenal na Newcastle ĩrathiĩ na mbere, na Arsenal makorwo mabungwo o rĩu ndagĩka ĩyo tũgĩcokereria. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na ũtukũ mwega. Tũragũtiga na tabarĩra ya wĩrekererie. Mbũtũ ya wĩrekererie nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya studio. Ngũĩ tũraruga ngũrũ itũ na oven, tanamba kũmĩkia oven-inĩ rĩ, nĩ ngwamba kũmĩ pan fry o hanini nĩguo ĩtuĩke brown ihenya. I'll be begging you, baby, begging not to leave. Ũrathiĩ handũ ndĩũhũthĩrĩte ũguo. We ũranyitĩkaga ndagĩka ĩmwe wĩ Naivasha, rĩrĩ rĩngĩ wanja ngari ũraheana ũrĩa ũkwenda. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Salome Nyambura Kamũyũ kĩrĩa kĩronekanĩire USA. Nĩ mwana wa atigaire Josiah Kamũyũ na Sarah Wanjirũ. Nĩ nyina wa George Kamũyũ, Kennedy wa Werũ wa USA na Sarah Wanjirũ wa USA. Nĩ nyaciarawe wa Miriam wa Njĩra na Rachel wa Irimũ wa USA. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire James wa Werũ na Sospeter Karanja, Winnie Mambo wa USA, Nancy Njeri, atigaire Maria Njeri na Beth wa Gĩkũyũ, Mary wa Njĩra, Teresia wa Irimũ, George wa Werũ, Josephine Nyagure na Susan wa Ithera. Nĩ cũcũ wa Sarĩ wa Werũ, Sin, Wayne, Sasha, Chelsea na Adiel. Nyũmba na arata maracemania Homeland in Thika Road o mũthenya. Mathiko magakorwo Karebu Village kĩa Mwangi Ward Gatũndũ South. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio. Salome Nyambura Kamũyũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paũlũ Gĩthũre Ndĩndĩ wa Kambwe Murang'a Town kĩonekanire Juma mweri 28 wa 10. Nĩ mwana wa mũtigaire Gĩthure Ngũnũngũ na mwendwo nĩ Irĩ Jedida Nyamũrang'a. Maciaranĩirwo na Veronica Mũkuhĩ, Magdalene Nyagũthiĩ, Maritha wa Mbũi, mũtigaire Peter Karano, Eunice Njoki na Samuel wa Rũingĩ. Nĩ mũthuri wa Lydia wa Njirũ Ndĩndĩ. Nĩ ithe wa Timothy Gĩthũre Ndĩndĩ, Benson Gacũrĩ Ndĩndĩ, Balbina wa Ngeci, Caroline wa Gũthi Ndĩndĩ, Thomas Ngokonyo, Elizabeth wa Ngũ Ndĩndĩ na Justus Mũngai. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ o mũthenya kuma thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Monalisa Funeral Home, Kavati mwambĩrĩrio mweri 6 ũyũ wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre PCA Murang'a Town Church Compound kuma thaa 4. Paũlũ Gĩthure Ndĩndĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Ngarĩ Kĩhagĩ. Nĩ mwana wa atigaire Simon Ngombũrũ na Grace Wothaya. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Danieli na Wanjikũ, mũtumia wa mwarimũ John Kĩhagĩ wa Njohi, nyina wa Anu Wanjikũ, Grace Wothaya, Regina wa Mũyũ, Janet wa Ngũi, Beatrice Njoki, Samuel wa Njohi, Dr. Consolata wa Ngeshi, Anthony Ngũmbũrũ na Charles Kariuki. Nĩ nyina mũthoni wa Waikua, Charity, Grace na Winnie. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Maciaranĩirwo na Regina wa Njogu, Mwangi Ngũmbũrũ, Dr. Rebecca Gĩthĩnji na atigaire Njoki, Waithera na Wanja. Requiem Mass ĩgakorwo Jumatatũ mweri 6 wa 11 thaa 8 Queen of Apostles Catholic Church opposite Safari Park, kũracemanio Sagas Hotel, Thika Road, thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home, Thika Road, wa kerĩ mweri 9 ũyũ wa 11 thaa 9:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Rũgũti Village, Othaya, Nyĩrĩ County. Margaret Wangari Kĩhagĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Chege Ikinya kana Chege wa Daudi. Nĩ mũriũ wa atigaire Davidson Ikinya Ruoya na Susan Gacambi Ikinya. Kwao nĩ Gĩtugĩ Location, Mathioya Division, Murang'a County. Nĩ ithe wa David Waiganjo, Peter Maingĩ na Rosemary Waiyego. Nĩ mũrũ wa nyina na Steven Irũngũ, Jesse Mwangi, Benson Maina, mũtigaire wa Njirũ, Kezia Wanjikũ, Catherine Wambui, Jane Fanjoki na Helen Wanjirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na Charles Mugo, Johnson Wangari, Jakal Mwangi, mũtigaire James Gachua, Evelyn Wambui, mũtigaire Esther Wairimũ, Caroline Wanjikũ na Irene Wanjira. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mocarĩ wa kerĩ tarĩki 7 mweri ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Joska thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Ũteithio no ũtũmĩrwo Waiganjo kũhĩtũkĩra 0722 288807. Hurũka thayũ James Chege Ikinya kana Chege wa Daudi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kĩbicũ Mwai, formerly of Norfolk Hotel. Kwao nĩ Mairũ-inĩ, Karũthĩ, Othaya, Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa atigaire Titus Mwai na Margaret wa Mũyũ. Nĩ mũthuri wa Scholastica Mũthoni Kĩbicũ. Nĩ ithe wa Peter, David, mũtigaire Margaret, mũtigaire Esther, John, Zipporah, George, Jane na Monica. Maciaranĩirwo na Zipporah Wangari, Maria Njoki, John Mwai na Jane Muthoni. Nĩ father-in-law wa Monica, Mũrĩngĩ, David na Juma. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake Mairũ-inĩ Village o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 7 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St James Mairũ-inĩ Catholic Church thaa 4 cia rũcinĩ, thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wake Mairũ-inĩ. Joseph Kĩbicũ Mwai, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Herman Maina Kĩragũ kĩonekanire tarĩki 28 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa Ngarũ Gathũmbĩ, Othaya, Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa atigaire Charles Kĩragũ na Grace Wagaki. Nĩ mũthuri wa Hannah Warĩnga. Nĩ ithe wa Peter Mwangi, Grace Wanjikũ, Sarah Wanjirũ, Elijah Gathogo na atigaire Charles Kĩragũ na Daniel Kĩboi. Aciaranĩirwo na Lucia Muthoni Ndĩritũ, Cecilia Mwĩhaki wa Ititũ, Daniel Gĩtonga kana Seneta, atigaire Gathogo, Mũcũnĩ na Kĩrigongera. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Ngarũ Gathũmbĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, mahoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya wa gatatũ tarĩki 8 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Gathũmbĩ Catholic Church thaa 5 cia rũcinĩ. Ahurũkio gwake mũciĩ Ngarũ Gathũmbĩ Othaya. Hurũka thayũ Herman Maina Kĩragũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kĩritũ Ndekere. Nĩ mwana wa atigaire Ndekere Kĩritũ na Esther Wanjirũ Ndekere. Nĩ mũthuri wa Hannah Wairimũ Kĩritũ. Nĩ ithe wa Lynette Wanjirũ, Elizabeth Wangarĩ, mũtigaire Lilian Wanjikũ, Mark Ndekere, mũtigaire Peter Munyori, Margaret Muthoni, Samuel Kariuki, Mary Mwihaki na Lucy Wachera. Nĩ ici ciarawe wa Ruben, Ali, Gladys, Anthony na Charles. Nĩ guka wa Ruiza, Wairimũ, Saad, Salim, Derrick, Kevin, Wairimũ, Nyabra, Alvin, Elin na Adrian. Maciaranĩirwo na Kamau, Ngugi, Wanjikũ, Macharia, Wangari, Wangui, Kariuki na Njeri. Kũracemanio mũciĩ mũteithia. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamani Funeral Home, Naivasha, Jumatano tarĩki 8 mweri ũyũ thaa 1:30. Mathiko marũmĩrĩre Mũteithia Village, Naivasha, Nakuru County. Hurũka thayũ James Kĩritũ Ndekere. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ wa Maĩ wa Kĩgũrũ Village, Amboni, Mũiga, Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa atigaire Gĩthĩnji na Mũthoni. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph wa Maĩ. Nĩ nyina wa mũtigaire Wanjirũ, Kuria na Wanjira, Mũthoni, Gĩthĩnji na Mũthoni, Maina na Wangarĩ, Mwangi na Wangeci na Esther, Wambui na Mahinda, Kĩng'are na Mũthoni, Wangeci na Kagiri, mũtigaire Nderitu na Wairimũ. Maciaranĩirwo na Wambui, Mwangi, Wairimũ, Watetũ, Njeri, Nyathegi, Wamuciĩ, Ndũng'ũ, atigaire Wangeci, Nderitu, Watetũ na Waciũri. Nĩ maramwe wa Mũthoni, atigaire Ngĩna, Kang'uru, Kĩng'are na Theuri. Nĩ cũcũ, maitũ na tata wa aingĩ. Kũracemanio gwake Kĩgũrũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Mochari Mũiga wa gatano tarĩki 10 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩgũrũ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Mary Wanjikũ wa Maĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wambui Kamau wa Mathaithi, Mathĩra, Nyĩrĩ County. Nĩ mwarĩ wa atigaire Simon Kamunge na Rebecca Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Mariko Kamau Ikubu. Nĩ nyina wa Maina Kamau na Emma Mũmbi, mwendwa-nĩirĩ Elizabeth Wairimũ, Martha Wambui na mũtigaire Stephen Mũnene, Alice Wanjikũ na Wilson wa Maĩ, mwendwa-nĩirĩ Esther Wanjirũ na mũtigaire James Kenyua, mũtigaire Simon Kamunge na Ann Rose Nyagũthiĩ, Israel Ndũng'ũ na Nancy Wairimũ, Rebecca Nyakairũ na Kennedy Thuo. Aciaranĩirwo na Dr. James Kamunge, mũtigaire Ngamau, Wanjirũ, mũtigaire Francis na Njogu. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tũmũtũmũ Hospital Mochari wa ĩrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCEA Mathaithi thaa 4 cia rũcinĩ. Ahurũkio gwake mũciĩ Mathaithi. Hurũka thayũ Mary Wambui Kamau wa Mathaithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Wandene Njoroge. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mbote Gatihi na Gathoni Mbote. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Eli Njoroge Chege. Nĩ mũiruwe wa mũtigaire Margaret Wambui. Nĩ nyina wa Chege na Warura, Wanjikũ na mũtigaire Gĩkonyo a Embaringo, Wanjirũ, Wawerũ na Njeri, Njoki na Kĩnyanjui, Gatihi na Njeri, Wambui na Pastor Chege na atigaire Mbote na Wambui. Aciaranĩirwo na atigaire Gatihi na Wambui. Nĩ nyina mũkũrũ wa Jane, Chege, Wanjirũ, Wawerũ, Njaũ, Karanja, Njoki, atigaire Mbia, Njeri na Mũthoni. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ, tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 7 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Karibaribi, Thĩka. Hurũka thayũ Josephine Wandene Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Diana Wairimũ Kĩgondu wa Aipoa, nĩ mwarĩ wa Rosemary wa Mbui Kĩgondu, aciaranĩirwo na Madeline Nyakanini Kĩgondu, nĩ niece wa Peter Lawrence, Reverend Nelly John, Dr. Mobi wa Kemri na angĩ aingĩ, nĩ cousin, tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio mũciĩ Njikũ kana Mũthurwa Kĩamba. Nĩ gũgakorwo na fundraising All Saint Cathedral Nairobi mũthenya wa gatatũ tarĩki 8 mweri ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ. No ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 400200, account number 40020525. Rĩtwa nĩ Lawrence Kĩgondu. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Funeral Home.